Rushine rwa wakana na masenata a memba kamiti thurane ya mbunge maroka kwamukira moni ma muigi iguru ria Mogaruruku ma watho ma githurano maria marendekithio. Masenata aya magicungiriria guthagania giikaro giki kia muigi ona thengi ya giikaro ta giki guthagania ni kamiti ya hamwe ria yombetwo ni mbunge. Ikinya ria guthagania giikaro giki kia muigi ri gwithemana na gukinywo igoti-ini kumana na kwa kurumira mutaratara wa kiwatho hari kuhitukia watho mbunge-ini. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ Lucindo manyitite mbaru Mogaruruku maria marendekithio. Na maseneta aya ningĩ makinyita mbaru Mogaruruku maria marahĩtũkirwo nĩ gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri wa gatatũ, gĩikaro kĩrĩa kĩrakinyaniirie Mogaruruku mugwanja harĩ Mogaruruku maria mendekithĩtio hau kabere nĩ kĩama kĩa Jubilee. You cannot say that no reform, no election. And yet, on the other hand, you are violating on the right of other people who are innocent, who are not party to what you are agitating for. Irreducible minimums would have been best reduced to law in this committee. Na thutha wa gũtemanio kwa riboti ya kamiti ĩno gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya Senate wa kana mĩaraho mwaho wa Jubilee no wakĩrĩire kũnyũrũria ikinya rĩa mwaho wa NASA kũmera ciikaro cia gũkinyanĩria Mogaruruku macio. The rules of the game can be found in law such that that law would be the reference point at any one time, not only now, but in the future. What the IBC chairman will have to do is to go back and establish what is it that the Kenyans who spoke at a particular polling station said. Who did they say that they want to be elected as their president? Jubilee ĩkĩhoka gwĩkĩrwo kĩrore kwa Mogaruruku macio gũkinyeria mũthia wa kiumia gĩkĩ. Ngiribotera Inoro TV rĩtũreko na macharia wa Gacuru.